Karangu Muraya nĩaumbũrĩte ndeto cia magegania ciĩgiĩ Maina. Some good news iria ciakorwo igĩtiga mafans makenete na magacokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno nĩ gĩko gĩkĩ kũrĩ Maina. Nĩũkiũĩ the other day Karangu nĩarakorirwo akiumbũra mena Anita, Alex na mami wa Maina na magĩtarĩria wega what Maina'S health condition is, what Maina is suffering from, na marakiuga Maina has a heart condition kuria agĩbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ India na oho nĩabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ surgery gũkũ bũrũri-inĩ atathiĩte India. Na for Maina'S treatment ona nginya gũ travel India kwamũkĩra ũrigiti kuo and even traveling back and also medication, Maina nĩaragĩbatara ũteithio wa kĩmbeca. Na Karangu wa Muraya immediately he shared the news na mafans ake marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, na on that day mũthenya ũcio Karangu wa Muraya akorirwo akiumbũra ndeto ciĩgiĩ heart condition ĩno ya Maina. They were able to raise over $500,000 for baby Maina'S surgery. Arĩ ndeto cia magegania mũno, na rĩu mũthenya wa ira Karangu shared some other very good news ciĩgiĩ the journey to taking Maina to India akiamũkĩre ũrigiti tondũ he needs financial support. Na Karangu wa Muraya arakiuga ma Bishop ũgwĩtwo Bishop Mwai wa Jesus Winner Ministry Roysambu nĩakorwo agĩtuga Maina na njĩra nene mũno, njĩra ya mwanya mũno. Karangu ma akiuga nĩakorwo akĩhotwo nĩ wĩrutĩri wa Bishop Mwai ũrĩa arakorirwo agĩsupport Maina with 200,000 Kenya shillings to support Maina's journey to India. Na Karangu shared this akiuga our journey to take Maina to India after our next week surgery has started with a high note. After I have received a call from my great dad and a friend, Bishop Mwai from Jesus Winner Ministry Roysambu, who has promised to support him with 200,000 Kenya shillings. Simseme tu Bishop abarikiwe. Na nĩma mafans marakĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcokeria ngatho Bishop Mwai, ona nginya Karangu wa Muraya akiuga ma nĩakorwo akĩnyitĩrĩra Maina na njĩra nene mũno, 200,000 kuma kwĩ Bishop Mwai ya gũsupport Maina's journey to India na gũthondekwo gwake. Na Karangu agakiuga maũndũ no mathiĩte o wega mũno, now wishing all the best kũrĩ Maina, and even for his next week surgery we pray for the best, na ona nginya agĩthiĩ India we pray for the best too. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.